By the way, no ithuĩ gũkũ twendaga kũnyua cia thũngũ. Ta rĩu he Mathai, Mathai nĩ morũragia ndawa na kabũyũ. Nĩ Mathai ũkabi manyua ndawa ciao? Ĩ, manyua ciao cia mĩtĩ. Na nĩ moĩ ũgĩturwo nĩ hana wagĩrĩirwo kũnyua kĩ. Ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo Na tũkĩnyua gũkũ ngĩonekana ndawa icio kwĩrwo atĩ we nĩ gũte ũtete mbaũ. Ona ũkwĩrwo nĩ ũrahoya ngomi. Tũthomere mohoro Njoroge. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ, hena kĩndũ kĩngĩ ngathĩti-inĩ cierĩ. Watho nĩ ũrarutirwo igoti-inĩ atĩ thibitarĩ itigũcoka gũtigwo na mwĩrĩ kana kũ detain mwĩrĩ kana mũrwaru atĩ nĩgetha atĩ tondũ ndarĩkĩtie kũrĩha bill. Nĩguo. Atĩ tondũ ũrĩhĩte bill rĩ, thibitarĩ irĩ mũtugo wa kuga atĩrĩrĩ, matikũrekereria mwĩrĩ angĩkorwo wakuĩra thibitarĩ, kana mũrwaru wanyu akahingĩrwo thibitarĩ agatũra thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrega kũrĩha bill. Rĩu ngathĩti igoti rĩrĩa riuga atĩrĩrĩ, ta rĩu he thibitarĩ wĩtagwo Mata, ithuĩ ndwĩ Mata? Ĩrĩa rĩu erekererie mwĩrĩ wa mũndũ wakuire kũu mweri ũcio mweri wa mweri wa ĩnana, tondũ kũratuĩkire a body is not a property. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mwĩrĩ ti indo. Ti kĩndũ ũngĩiga thibitarĩ ũnyite atĩ nĩ ũkendia. Mwĩrĩ ti ngari. Mũndũ mũrwaru ti ngari atĩ ũmũige hau atĩ ũikare na mwĩrĩ kana ũikare na mũndũ mũrwaru atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mbia ikoneka. Kĩimba ti insurance. You are right. Atĩ Ũguo nĩguo kĩimba igoti kĩigwo rĩraigire. harĩa nĩ gĩkendio nĩgetha kĩrĩhe thirĩ. Ũhoro ũcio Gũtirĩ ũndũ tũkũrora wĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Na tũguo ndagĩkwĩra ũmũthĩ tũgũkorwo na speaker wa kaunti ya Nyandarua etagwo Wachira Waiganjo, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa ĩmwe na nuthu tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kũrĩa thirikari-inĩ cia matũũra. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, ona wĩ nja ya Jamhuri. Good morning na karibu sana Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũkambĩrĩria na ciĩgiĩ na cia kĩeha ciĩgiĩ mũtino ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ othe arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Diatomite harĩa Kariandusi barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mararĩ a bamĩrĩ ĩmwe kuma Kandara Murang'a. Rodovic Gĩkonyo atigĩtwo atarĩ mũndũ wao kuona nyina ithe arĩ ithe arĩ a nyina, ciana ciramwĩtaga mama, iria nĩ hamwe na ndereba wa matatũ ĩyo na kazini ciake marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio magĩthiĩ kuona mũndũ wa bamĩrĩ mũrwaru, na onake na bamĩrĩ yake nĩ wagi wa mbeca ũratũmire kana ũratũmĩte mage gũkorwo ngari-inĩ ĩyo. Marĩkitũ Joseph Wachira nĩ aracereire bamĩrĩ ĩyo mwena wa Kahiga Kandara Murang'a na gũtũthereria riboti ĩno na ya kĩeha. Itũũra-inĩ rĩa Kahiga Rũchũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, Rodovich Gĩkonyo nĩ mũndũ wĩna kĩeha na matarania maingĩ. Amu mũtino-inĩ ũcio wa mũthenya wa ira mwena wa Diatomite barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, arorirwo nĩ aciari ake erĩ Elijah Mbũrũ na Lydia Njeri, arĩa na ithe arĩ nĩ hamwe na erĩ a mahatha. Nĩ hokire kaũndũ niĩ twĩna my wife. Nĩ twaigĩte nĩ twarĩ wa gũthiĩ thabarĩ-inĩ ĩyo, ũguo tũngĩrarĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. No hakĩgĩa kĩũndũ twĩna mwana wĩ college, agĩhũra thimũ akiuga ĩhĩ baba mam niko na shida. Ehe, tukĩmũria thĩna nĩ kĩ? Twamũria thĩna nĩ kĩ, agĩtwĩra ĩhĩ nataka shopping na gas imezima. Kuma gũkũ Kahiga ngari ya matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte ĩgĩtwarithio nĩ mũihwa wa Gĩkonyo nĩwe Elijah Mbũrũ, na ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia matatũ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na Nyĩrĩ. Ningĩ mathaa-inĩ ma rũrũ rũgĩtema ĩraingĩra itũũra-inĩ mariganĩtie rĩa Gacarage na ĩrakua mamae wa Gĩkonyo na airĩtu ake erĩ. Mbere ya ĩthiĩte nginya Nairobi na kuoya kazini wa Gĩkonyo ũrĩa umĩte Naivasha hamwe na ciana ciake ithatũ. Rĩu aya othe kũringana na Gĩkonyo ũrĩa onake ũrarĩ atume thabarĩ ĩyo nowe na mũtumia wake maratĩra thutha wa mwana wao wĩ college gũkorwo ena nditi ya kĩmbeca. Marĩkĩtie kũhurũka Gĩkonyo akiuga mamenyithirio ũmũthĩ nĩ thibitarĩ atĩ ona ciana igĩrĩ iria irahonoketio mũtino-inĩ ũcio nĩ ihurũkire na gũkinyithia namba ya ikuũ ikũmi na ithathatũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa borithi mwena wa Gilgil Naikuru rũrauga namba ya ikuũ ĩrũgamĩire o ikũmi na inya kũrĩa mĩĩrĩ ikũmi na ĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrĩkana. Thirĩ nĩ mararengangĩtwo ũthiũ hakuhĩ othe, arĩa matararengangĩtwo ũthiũ nĩ marahũrĩtwo kiundutho ta arĩa mararĩ haha ha ndereba. Twakinya kuo twerirwo atĩ andũ acio no mũhaka mekwo postmortem, na postmortem ĩgĩkwo kũratuĩkire mũndũ ũmwe ararĩhio ngiri ikũmi na ithano, So mũrigo ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ ũndũ ona wa kũmahe counseling nĩgetha andũ aya mena igũthana nĩ marenda kũnyitĩrĩrwo ngatho, tondũ mũthenya wa rũcinĩ no tũkwaranĩirie na governor, that is Irungu Kang'ata, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ akũheanĩte ndũmĩrĩri cia macakaya. Ũhoro ũcio nĩ mawoete nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na mĩbango kana mĩtaratara ya kũmenya ũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩhota kuma kũrĩa ĩkuhĩrĩrie bamĩrĩ ĩno. Kũmahe na tũgũkorwo gũkũ ona tũngĩaga gũkorwo kuo ithuothe, maybe one day o mũthenya nĩ kũrĩkoragwo na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩgetha tũka make sure maũndũ mothe nĩ mega. Kwanjia o arĩa maraumĩte gũkũ Kahiga gũthiĩ Kangũĩ, Gacarage na nginya mĩena ya Naivasha, othe marĩkĩtie gũkũrĩkana marĩ 16 nĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩhoya gũteithĩrĩrio kũmahurũkia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahiga Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ wega mũno Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio na ndereba wa turera ya mĩrigo ĩrĩa ĩragũthanire na matatũ mwena wa Kariandusi Kikopĩ na kũraga andũ 14 augĩte atĩ aragereirie ũrĩa wothe angĩrahotire gwĩthema matatũ ĩyo ĩrĩa araugĩte ĩramũrũmĩrĩire ĩgereire mwena wake no araremwo, akĩhonia nguraro cia moko na mbaru na gũcakaya na bamĩrĩ ya arĩa marakuire. Ndereba ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na ceceni ya borithi ya Girigiri augĩte atĩ mũtino ũcio ũramũikirie nja ya turera kũhetũkĩra ndirisha rĩrĩ mwene matatũ ateteire mũrutĩre wa wĩra wa ndereba wa matatũ ĩno. Mwandĩki wa Naikuru nĩ Robert Wamaina na nĩ ararũmanĩra na ndeto ici cia kĩeha na akaharĩrĩria riboti ĩno. Nja ya wobici cia mũnene wa rũhonge rwa trafiki ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil nĩho tũrakora Jua Kali Vahavuka, ndereba wa turera ĩrĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya thii 14, hihi agĩcũrania igũrũ rĩa mũtino ũcio ũrĩa ũroragire andũ 14. Vahavuka arahonia nguraro guoko-inĩ gwake gũkũ mbaru ciake ikĩmũtura thutha wa ithukia rĩa mũtino ũcio. Ilivyogonga tairi ya upande wa dereva ndo gari ka lose control, nimeumia mkono, alafu hapa pia kuna maumivu hapa kwa kifua. Ndereba ũyũ wa mĩaka mĩingĩ barabara-inĩ thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil aratarĩria marĩa marahanĩkire sekondi nini mbere ya mũtino ũcio na thutha waguo. Zilikuwa zimefuatana matatu mbili. Sasa mmoja walivyoona mimi nimetokezea, mmoja wa nyuma akarudi kwa line yake, huyo mmoja akaendelea, ndo akakuja kukutana na mimi. Nilipiga honi, unajua ukiona kitu mbele yako, nilipiga honi, nikajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na spidi zaidi, ndo ikakuja ikakutana na mimi hapo. Nakuo thibitarĩ-inĩ wa St Joseph's Girigiri, Virginia Wanjirũ mwene ngari ya matatũ ĩyo ĩrĩa ĩrakuruhanire mũtino-inĩ ũcio ekinyĩtie kuo kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩrĩa ĩkuĩrĩirwo na arĩa mararigitwo. Matatũ ĩno yake ĩgĩtwarithio nĩ mũtigairĩ Elijah Mbũrũ Mwĩthĩka. Wanjirũ akiuga akoretwo akĩrutithania wĩra na Mbũrũ kwa ihinda na ndarĩ agĩa na ũcuke wa wagarari wa watho ũndũ ũmwe na mĩtugo barabara-inĩ. Na ndereba ũcio nĩ njikarĩte nake ona hĩndĩ ĩrĩa atararĩ na yakwa arakoragwo na 20K. Nĩ ndereba ũtanyuaga, nĩ ndereba ũtararĩ na ndanyuaga nginya thigara. Rĩrĩa atarĩ wĩra ehurũkagĩra nyũmba kana agakĩinũka gĩcagi kũgeithia bamĩrĩ yake. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra ciĩranĩro itaigana kũhinga ciĩgiĩ wararamia wa barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ wega mũno Robert Wamaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire oro hanini tũgĩcokera nĩ ngũkũmenyithia nĩkĩo kĩama kĩa kũmenyerera barabara-inĩ kĩa RSK rĩu kĩrenda rũhonge rwa ũmenyereri wa barabara nĩruo NTSA rũkanje marũa ma matereba arĩa maheirwo marũa maya mĩaka 6 mĩhĩtũku, gĩkiuga aingĩ a matereba a ihinda rĩrĩ matikoretwo na ũigĩrĩrĩki bara-inĩ. Reke twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia icio mayo rĩrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kuwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi, unaona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kĩama kĩa ũmenyereri barabara-inĩ kĩa RSK rĩu kĩrenda rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũkanje marũa ma matereba arĩa maheirwo marũa maya mĩaka 6 mĩhĩtũku, makiuga atĩ aingĩ a matereba a ihinda rĩrĩ matikoretwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ David Kĩarie, namba nene ya matereba arĩa monire license ihinda-inĩ rĩrĩ matiakorirwo makĩrĩkia mathomo mao, na amwe mahũthĩrire mbeca nĩgetha kwĩgwatĩra marũa ma gũtwarithia ngari mũgarũ na watho. Rĩu endekithĩtie rũhonge rwa NTSA rũrũmĩrĩre watho harĩ ũheani wa marũa ma ũtereba nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwagacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ, na oho akĩenda tekinoronjĩ ya kĩrĩu ĩhũthĩke harĩ ngari ciothe cia ũkuui wa mũingĩ gũthũrima ngari na matereba. Mũgatũtigĩra ngũri nĩ sawa. Investors, yes, andũ andũ a bodaboda nĩ mũndũ ũrĩa ũraneana license ĩyo tondũ nĩ mũrĩhe rĩ, na arĩhĩtwo na mbeca citũ rĩ, anengera mũndũ ũyũ ũtathiĩte cukuru rĩ, era mũndũ ũcio athiĩ ageke atĩa, akorage andũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũyũ ndathomete, ndathiĩte cukuru, na example njega nĩ ĩno ĩrekĩkire mũthenya wa ira, andũ 14 ndereba wa Prado anyitĩte Prado na nĩ arona ĩno nĩ rori yũkĩte na ĩno nĩ matatũ ĩkũovatĩkaga o kũndũ angĩrakinyire breki ndagĩka nini ahe rori ĩyo nafasi acoke overtake matatũ ĩyo, araregeire hau matatũ ĩyo ĩrathiĩ ĩragũthwo andũ 14 marakua. Ĩyo ĩrakwĩra atĩa? Andũ ti athomu arĩa mena license, na nĩ tũroria ta road safety mĩaka 6 andũ arĩa othe manengeretwo license tũroria icokerwo ciothe cineanwo rĩngĩ andũ mathiĩ cukuru, tondũ 80% ya andũ arĩa manengeretwo license cineanĩtwo na njĩra ya Google, ti andũ mathiĩte cukuru. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa marũa ma license nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 5, na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rĩrorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, na karibu sana. Reke tuthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nigetha twarahũre andũ maigana ona. Simon Kimani geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Jacinta, good morning. Dan Wado, David Kihio Kikiwapu geithĩka mũno, Peri wa Gakaina, mũndũ gwĩtwo Isaac Njenga, Joseph Maina na Dan Wado, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Masi M, Douglas Kabugi na Pat Pave Pako geithĩka mũno, na mũndũ haha ndĩrona aranjĩrĩtwo Paul Gathara, nĩ arĩa mandĩkĩte kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV live. Geithĩkai, nĩ ndĩrona nĩ mũrakĩona ndũmĩrĩri icio ndĩrathoma cirĩ hau. Mũndũ Grace Wanjirũ geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo aha Luke Ndirango, na mũndũ ũranjĩra haha etagwo David Thairo araiga pole sana kũrĩ family ĩyo andũ acio makuĩrĩirwo. Douglas Kabugi geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges, nĩ ndakuona ndũmĩrĩri yaku, nĩ ndahota kũmĩthoma, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Waithaka araiga Ngai aririkane family ĩyo o ũguo. Na ingĩthiĩ harĩa hangĩ nĩ ngũkora mũndũ gwĩtwo Gĩthambo the Mango Farmer, mũndũ gwĩtwo Gregory Mũciri geithĩka mũno, Charles wa Sabasaba naye geithĩka, na mũndũ gwĩtwo Dr Paul Kibisho ũranjĩra geithĩkai. Reverend Gĩthaiga ũranjĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũmakagia Ngai, nothing puzzles God because God is all knowing. Yes, Kamau. Ĩ Njoroge. Yeah. Niĩ ndĩ o haha. Maucũ rĩ, nĩ ndũĩ Maucũ Kĩmani wa kũrĩa Ngoe aranjĩra tũheane pole sana kũrĩ family ĩno ya andũ a 16 nĩ akwao Kandara kũrĩa Murang'a aya maratũtigire thutha wa mũtino mũru mũno wa barabara. Poleni sana. Poleni sana. We. Mwĩyũmĩrĩriei. Ĩ gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Poleni sana andũ a Kandara. Kĩnyũmũ wa gĩcũgũ maranjĩra ngũgeithie na ngeithie Mr 50 plus na metere magathĩti macoke mathiĩ wĩra. Nake 50 plus rĩ angeithĩria Mr John Gathige, CEO wa Ulinzi Sacco, na members othe a Ulinzi Sacco. Mũgeithĩke rũcinĩ, kĩama no kĩrathiĩ wega. Mr Jago arauga ruo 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 nĩ tondũ wa mũtino ũcio wa andũ aitũ a kũrĩa Kandara, poleni sana. Mwarimũ Mũigai wa Mwangi aikaraga kũrĩa Thibiri. Sipiri, nĩũĩ Sipiri? Ĩ, Thubiri nĩ ndĩkũĩ. Arauga andũ a kũu mageithĩke rũcinĩ na etereire ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mwarimũ Mũigai wa Mwangi na ũtindie wega. Tina mwene Nyahururu rĩ nĩ agĩtũgeithia, nĩ twageithĩka mũno, na aratwĩra tũmũgeithĩrie mamu wao retired teacher Grace arĩ Kĩrĩmĩga kũrĩa Mathioya, kaunti ya Murang'a. Good morning teacher Grace, retired teacher Grace, na ũtindie wega from your daughter Tina mwene Nyahururu. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mathaa tũthiĩ magathĩti-inĩ rĩ, ngeithi icio ingĩ wa Gĩthĩnji ciauma kwĩ rĩrĩ, kwĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Gĩthĩnji, Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Nĩ ndamuona. Nanga nĩ mũtarainie? Aca, tũtarainie, no marĩtwa. No marĩtwa kũhanana. Gĩthĩnji agĩtũgeithia rũcinĩ na agakiuga pole sana kũrĩ andũ acio a Kandara, family icio, poleni sana. Thengiũ mũno Mwangi wa Gĩthĩnji. Nĩũĩ nĩ kũrĩ Gĩthĩnji na nĩ kũrĩ Thĩnji? Ĩ, Ah, ona kũrĩ Kĩthĩnji. Gwitũ metagwo Thĩnji. Ona kũrĩ Kĩthĩnji. Na nĩ Kĩthĩnji. Kĩthĩnji nĩ Embu kana Mĩrũ. A gwitũ nao metagwo Thĩnji. Ĩ, na inyuĩ nĩ Gĩthĩ Nĩ Gĩthĩnji. Na kwĩragwo gũtirĩ Gĩthĩnji ũtathĩnjaga. Ũtathĩnja. Ĩ, nawe nĩ waregire gũthĩnja. Ndĩrĩ thĩnja. Good. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Thomas William, na gwitũ nĩ gũkũ Gatanga Mũkarara village. Ndamenyire Maridadi Inoro-inĩ. Mũtumia wakwa akĩnjĩra no mũhaka tũthiĩ Maridadi. Tũkĩbanga mũbango tũgĩthiĩ Maridadi, tũkĩambĩrĩria kũ invest twĩna mĩaka 5 rĩu. Benefit na maheaga mbeca o mweri o mweri, na mbeca icio ngahota kũruta wĩra wa gũthondeka ng'ombe, ngũkũ na gwaka gũkũ. No njĩre Maridadi nĩ andũ ega mũno, na andũ acio nĩ mahokeku mũno, na wĩra wao nĩ mwega mũno. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Na mbeca. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. Na ũkĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩkĩ kĩratũma ũnyumĩrĩre ũguo gotakoragwo na mĩtugo cabi we ndona mũnene wakwa nĩ araharĩria nĩ ũndũ wa interview. Cai ũyũ waku nĩ wa bata mũno. Tutige gwĩtigĩra gũkua, tondũ wona wetigĩra gũkua, mwandĩke mwanda mandĩkaga maũndũ ma psychology moigaga ũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte mũno nĩguo gwĩkaga atĩa, ũgũkoraga. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa ĩciũ mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Njoroge wa Gĩthĩnji akĩrĩ thinacara na nuthu. Nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ, no ndĩreciria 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 ũhoro wa mũtino ũcio ũrahanĩkire ngaigua guoya. Nĩ ũrona kĩndũ kĩratũma ũigue guoya, tondũ ta rĩu rĩ, bamĩrĩ gũthiĩ na ngari ĩmwe bado no ũgwati. Nona gũthiĩ mũrĩ othe andũ a bamĩrĩ ĩmwe, nĩ ndĩ kaũndũ kau ka guoya ũcio, na ndikana nĩ guoya natural kana nĩ mũndũ anga mũndũ othe akoragwo agĩciria kĩndũ kĩrĩa worst kĩngĩ happen, ti kĩrĩa kĩega kĩngĩ happen. Kaingĩ mũndũ akoragwo na guoya. Nona mararĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe, kwanja marokire kuma Murang'a, maroka makĩonaga nginya Nairobi, ona he ũmwe maroire Naivasha. Maroete tũthiĩ page 2 tondũ nĩguo ũhoro ũcio wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation, page 2 ya Nation. Family ĩmwe andũ 16 gũkua, na ũrĩa mũtino ũcio wa harĩa Kariandusi, andũ aingĩ nĩ moĩ Kariandusi nĩ harĩa tweragwo henjagwo diatomite, no ũririkane henjagwo diatomite nĩho ĩrahanĩkire. Na kamau kwĩ maũndũ mamwe matarĩ marakinya gũkũ mĩtandao-inĩ, kana me mĩtandao-inĩ matarĩ marakinya gũkũ tugaga kĩ gũkũ gũkũ nyũmba-inĩ cia mohoro, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, barabara ĩno rĩ, ũyũ wa kĩrĩa wa matatũ nĩ kũ-overtake ara-overtake-ĩte, ĩ tondũ nĩgetha ngari ringane kĩongo gwa kĩongo no mũhaka korwo he mũndũ umĩte mwena wake agathiĩ ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, na kaingĩ Kamau nĩ rwa overtake ũkona ngari ĩrĩa yũkĩte ĩ haha na ndũngĩona ha kũũrĩra. Ĩĩ, kwaga rĩũrĩro we. Nĩguo ndĩrecirĩria ndageri No kwĩyũria ngari ĩno ara overtake-aga rĩ, ĩngĩramũkinyĩire rĩ, aingĩre hau One nĩguo rĩ, ndĩreyũria. ĩkorwo nĩ aramũkinyĩire aingĩre hau gatagatĩ rĩ, hihi matingĩrahũranire na rori. Ngwĩciria he mũndũ ũraregire kũhe ũrĩa ũngĩ raini. No kana akorwo ngari irarĩ mũcibi. Nĩ no cikorwo ciĩ mũcibi, ngari ciĩ mũcibi nĩ ndũngĩhota kũingĩra handũ. No ikorwo inyitanĩte rĩrĩ, ĩtagwo bumper to bumper. No angĩkorwo hena ga space ũngĩkinyĩra mũndũ tu sekondi ĩmwe Nĩaingĩraga. Nĩaingĩraga. Andũ ona kaba mũke akĩkũhũre thutha gũkĩra makĩhũrane kana ona kaba kũrume. Nĩ kũruma andũ kaingĩ kĩrĩa mekaga nĩ Rĩu rĩ, kũrumana. Susan Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 65, aratigirwo atarĩ na aciari, atarĩ na sisters ana. Out of a family of 7 brothers and 5 sisters, Wanjiru is now the only surviving daughter. Arauga atĩrĩrĩ, nderenda kwaria ũhoro ũyũ, na akauga we e muoyo nĩ tondũ wa Ngai. Wanjiru akauga ena kĩeha kĩnene mũno, ararigwo gwĩka atĩa, nĩ ngoro yake nĩ nyinamu, no maũndũ mothe atigĩra Ngai. Tondũ andũ aya marahurũkire Njoroge nĩ tũmone page 1 rĩ, aciari erĩ rĩu na sisters ake na andũ ao, twĩna Lydia Njeri wa Mbũrũ. Ũyũ nĩ gũcia nĩwe maitũ. Nĩguo ndeciria nĩwe maitũ onani. Ona ũkĩrora mbica nĩ ũrona nĩwe kĩrĩa. Na hena Elijah Mbũrũ, ũcio rĩu acio erĩ rĩ, nĩ waciari. Hena Robinson Karanja. Nĩguo. Hena rĩu ciana cia ciana ciao, ciana ciao na ciana cia ciana ciao, na nĩo Joyce Wambui, Naomi Wangui, Catherine Njambi, Pauline Muthoni, Lois Wambui. Acio angĩ nĩa? Hena Lydia nĩ wagweta Robinson Karanjai, hena Lydia Wanjiru, Beatrice Waithira, Lydia Wanjiru ngĩtuire tũtũ twana tũrĩa twĩtaga rĩngĩ ũcũcũi, tũgetwo ithuĩ ndona Lydia nje no hena Lydia i Lydia Wanjiru, Beatrice Waithira, Lydia Wanjiru ũngĩ, Evelyn Nyawĩra na Elijah Mbũrũ. Elijah Mbũrũ nĩwona nĩ ngwĩciria etaga ũyũ guka. Guka atuĩtwo ũyũ. Ĩni, tondũ no atuĩtwo ũcio tiguo. Ĩni. Na nĩwe ũrarĩ ndereba. Rĩu rĩ rĩ kũratuĩka ndereba wena mĩaka 6 ya gũtwarithia ngari. Haya, ehe. Rĩu ũguo kũtwĩrĩte hau kabere nĩ marathiaga makĩoyanaga, nĩ maroete mũndũ makoya mũndũ kũrĩa Kasarani, nĩ maroete ũngĩ kũrĩa Naivasha, nĩgetha mathiĩ marathiaga kũrĩa Lanet, makone tata wao mũrwaru. Njoroge, ũndũ wanjĩkĩra kĩeha makĩria haha nĩ mũndũ ũmwe wa ũrauga atĩrĩrĩ, arakoretwo ari na mũtumia wake, mũtumia wake ngwĩciria nĩ ũmwe wacio twathoma, na akamũhoya mbeca, akamũra ndũmĩra mbeca ngũrĩre ciana tũ snacks. Ndagĩka na nuthu rĩ, Nathire. Nĩ athire. Ta imagine mũkwaragia na mũndũ ũgĩcoka kũigua rĩ, na akĩigua atĩ he mũtino wekĩka, no ndeciria atĩrĩrĩ wahutia andũ ake kana Nĩ andũ kaingĩ ao. Kaingĩ maũndũ maya tũtiendaga mahanĩkaga, tũtionaga ta mangĩhanĩka kũrĩ ithuĩ. No nona no nona ũiguaga ũhoro wa gĩkuũ Kamau, ndingĩmeciria gĩkuũ gĩthiaga o kwene, nĩ gĩũkaga nginya kwanyu. Mũtino ta ũyũ to wene, mũtino ta ũyũ to wene, nĩ ũkaga nginya kwanyu mũciĩ. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ ĩgũbatara ũteithio, Njoroge, reke ngwĩre ma. Mũno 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 mũno. Tondũ kũratuĩka tiarĩ mathabu marĩa mekĩtwo, kũratuĩka nĩ marendwo ciringi 1,500,000 cia thibitarĩ cia mocarĩ na emergency. Postmortem kũratuĩka nĩ irekwo na ĩrenda ciringi 300,000. Then mathiko ma andũ 16, andũ acio othe marabatara ciringi 3,500,000 kũharĩria mathiko macio. The family is pleading for help kuma kũrĩ thirikari, kuma kũrĩ mathibitarĩ, kuma kũrĩ andũ a wendi mwega tawe mwĩroreri, na ngwĩciria nĩ megũkorwo makĩheana njĩra cia ũrĩa tũngĩmahe ũteithio. Ona rĩrĩ tarĩu ndona chief officer wa maũndũ megiĩ ũhoro wa health kũrĩa county-inĩ ya Murang'a rĩ, county health officer rĩ, etagwo chief officer etagwo Eliud Maina, araiga atĩrĩ thirikari ya county nĩ ĩtũmĩte atarani mathiĩ mahe andũ acio motaro One. na kũmateithĩrĩria kuona kĩanda gĩa kũrĩrĩra, tondũ reke ngwĩre Kamau, gũgĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa mbere andũ aya mena mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere nĩ nginya ha kũrĩrĩra, tondũ kũrĩrĩra ũna nginya ũrĩa ũngĩarĩrĩra nĩ athire. Nĩ athire. Mũndũ wa kũmomĩrĩria nĩ waigua rĩu ta Susan Wanjiru wa mĩaka 65 atigwo ika famĩlĩ ĩyo. Ona gavana Irũngũ Kang'ata wa kaunti ya Murang'a nĩ egũkorwo agĩthiĩ mũciĩ ũcio. No nyende matũhe ũrĩa tũngĩmahe ũteithio, tũnyitane. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyitana. Nĩ tũtikwamba kũ blame matereba na kĩ na kĩ na kĩ. Aca, aca. Haha nĩ kwamba gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno ĩhote kumagaria endwa ao ao na njĩra ĩna gĩtĩo. Tũhurũkie andũ acio, nĩ andũ aitũ, mahurũke thayũ, na may they rest in peace, tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji gĩkĩ nĩkĩo iguaga gĩgĩtwo kĩani ũtukũ. Nĩ gĩũkaga. Nĩ gĩũkaga. Nĩkĩo gĩkĩ. Ũyũ nĩ mũtino ũngĩkora Kĩũndũ anyone, anyone. Kĩũndũ gĩkagwĩra mũciĩ, gũkarigithia. Ona Wanjiru ndakĩyũmĩrĩrie mũno, ũyũ Susan Wanjiru arauga, I don't want to speak about this incident. I'm alive through the love of my God. I am sad, I'm devastated, but I leave all to God. Ona ona ũngĩaria uge No atĩa? ehocirie he Ngai. Ona angĩaria auge atĩa? Hatirĩ. Nĩ ũrona mũndũ ũthiaga akoria Ngai nĩkĩ nĩkĩ ndeka nĩkĩ tweka. Ha, tũthiĩ page 4. Kamau, ciana nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩgoma na kwĩna kaũndũ kau kena kwĩna kĩhuhũkanio kĩa rĩrĩ kĩa mĩgomo ya mathukuru na ciana kũgoma, ciana gũthũkangia indo cia thukuru. Rĩu thirikari nĩ ĩraiga nĩ ĩgwĩka atĩrĩrĩ, nĩ ĩkuoya makinya marũrũ na maritũ mũno kũrĩ arutwo aya. Mwana agoma rĩ, ikinya rĩmwe kwamba kuerwo rĩ, ĩ mwana ũyũ wĩna mũtugo mũru ndarĩkagĩra kĩgeranio thukuru, na mũno kĩgeranio gĩkĩ kĩretwo gĩa KCSE. Gũgũthondekwo centers kũrĩa arĩthiaga gwĩkĩra kĩgeranio, tondũ nĩ mwana mũnana mũtũrĩku. Ya? Mwana mwaganu, mwana mwaganu, mwana ũtathĩkaga, mwana ũtaiguaga, egwĩkĩra kĩgeranio kando na ciana ici ingĩ, ndegũtukana na ciana iria njega. Na nĩ wega kũgweta ngathĩti nĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ gĩthomo kĩngĩkĩka wega kwĩna ũhoro ũcio wa ciana gũkorwo citarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Njoroge, mwana acina thukuru kana athũkangie indo, ndegwĩtĩkĩrio gũikara thukuru ta hata Hatarĩ ũndũ arekire. Ĩ, gũtirĩ ũndũ Atĩ tondũ arekire. marenda gwĩka ũrĩa marenda. Ĩ, atĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya igeranio, koguo ndekũingatwo. No atanaingatwo rĩ, hena mũtaratara wa disciplinary proceedings ũrĩrũmagĩrĩrwo, ĩ, nĩgetha ningĩ mwarimũ ndagakĩingate mwana nĩ ũndũ wa kũmũmena. Rĩu kũrĩrũmagĩrĩrwo mũtaratara Kamau, ũgacirithio na gũkoywo statements na ũkamenyeka mahĩtia maku makinyĩte kĩrango kĩrĩkũ. Angorwo wĩ form 4 rĩ, ũgathiĩ ũguo watwĩra gũthiĩ gwĩkĩra kĩgeranio center. Angorwo wĩ form 2 na 3, tondũ nĩo makĩrĩ form 2 na 3 rĩ, ũrĩkagĩra ũrĩthomagĩra kuma mũciĩ. One. Ũrĩikaraga mũciĩ ũgathomera mũciĩ. Na ndeto icio ti Kamau na Njoroge marehe, acha. Nĩ wega kuga ndeto cio uma kũ. Ndeto icio ciaheanwo nĩ minister wa gĩthomo ũrĩa wĩtagwo Julius Migos Ũgamba. Ũgamba. O nĩwe wanĩrĩra, ithuĩ no gũciaria Haya, twaciaria tathikĩrĩria. tondũ ti ithuĩ twauma nacio. Mwana ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcina thukuru rĩ, aingĩ me thĩiniĩ me Kenya, because it is a crime. Ndũngiuga atĩ tondũ nĩ wahĩtĩrio nĩ thukuru ũcine thukuru. Aca. That's a crime. Ĩni ũthũkangia ũcio wa indo, ta rĩu gũkinyĩria rĩu thukuru iria cihutĩtio nĩ ũthũkangia, ndĩna thukuru wa imwana wĩtagwo Tengesha, Tengesha Boys, hena Koiwa Boys, AIC Litein Boys, Kiptewit, Cheptenye Boys na Lelwak Boys. Kwanja Ĩ, nĩkĩo marĩtwa macio. Alitein nĩiguaga ũrĩa nginya mekire, moire nginya bathi ya thukuru. Macoka makĩkuoya ng'ombe ĩkĩmakua ta mbarathi, macoka makĩmĩtinia mũting'oe. Na magĩthiĩ kũrugĩra irio cia kũrugĩra kwa arimũ. Mũting'oe ũcio? Aca, kũruga irio. Oh. Ũgathiĩ kwa mwarimũ, ũgabunja kwa mwarimũ, ũkaruga irio. Haya, tathikĩrĩria ngwĩre Kamau, there has to be discipline. No nginya kũgĩe na mĩtugo. You cannot allow a learner to burn a school because he or she has a right to education. Ndũngĩra tũtingĩtĩkĩra mũrutwo acine thukuru atĩ tondũ ena kĩhoto gĩa gũthoma, aca. Ndegũthũkangia thukuru. Migosi araiga atĩrĩrĩ, let the chips fall where they may. Nĩ kĩrĩkũ o ũrĩa kĩrĩina, mwana kĩine. ndekũrekwo athũkangie indo cia thukuru One. atĩ tondũ mwena ũngĩ worio ena right kana ya ena kĩhoto gĩa gũthoma. gũthoma. Ta rĩu onawe mũciari ngũrie rĩ, no wĩtĩkĩre mwana waku athũkangie gwaku? Maregaga gũcina kwao nĩkĩ? No wĩtĩkĩre thaa ici, Njoroge, mwana waku gũtuĩke atĩ akuoya mahiga akĩthũkanga akĩhũraga Nĩkĩ matirisha ma gĩtũmaga ithuĩ mũciĩ? mwana wa mwĩra ndegũthiĩ handũ rĩ, aregaga gũcina nyũmba yao nĩkĩ? Ciana ici itikwenda gũthaithwo. Nĩ tũramarekereria mũno. Page 5 rĩ, mũrerirwo mũkoe kura, mũtinoya. Atĩ andũ maraimĩririo, kũraimĩraga ũmwe, low turnout. IBC nĩ ĩrahingũrire woi wa kura. We ũrenda gĩtĩ rĩ, we ũnogetio nĩ arĩa me gĩtĩ-inĩ rĩ, njĩra ya kũmeheria rĩ nĩ kura. No mwerwo mũkoe kura rĩ, mũtiroya. Ta rĩu nona kũrĩa Naikuru, Naikuru county yothe, an IEBC registration clerk told the nation at that by 2 p.m. only 11 youth had registered as new Ũyũ voters. kani atĩ mũthenya wa ira kaunti yothe ya Naikuru gũgĩkinya thaa 8, andũ 11 tu, anake na airĩtu, no tu mareyandĩkithĩtie. Kamũrenda atĩa? Kabũrũri ũthondekagwo na kĩ na bũrũri ũthondekagwo na kura. Kũrendwo IBC ĩrongoreirie kwandĩkithia andũ erũ 6,300,000, na ingĩ ao nĩ yuthi, ĩ, tondũ nĩo matakĩoete. No nĩ wona matiroimĩra gũthi kuoya. Reke nguguthũkie kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Ndaragwa. Ndaragwa. Yes. Ndaragwa ĩrĩ kũrĩa Nyandarua kwa mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbe, ageithĩke rũcinĩ. Ndaragwa rĩ, turnout was also poor by midday. 6:00 gũkĩhanda 6:00 hĩndĩ ya uge waku. The whole constituency ya Ndaragwa, Njoroge, the whole constituency Na ya nĩguo Ndaragwa ĩ nene. by 6:00 they had registered less than 10 new voters. Mathaa mau mothe. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ andũ nĩ marathiĩ kũraihu mũno kwĩyandĩkithia. Andũ meyandĩkithĩrie gwa kwĩyandĩkithĩria rĩ, gũkuhĩrĩria andũ. Rĩu kĩigue nona Bomet. Ĩĩ, Iguaga kũrĩa kwa Bomet. Barchok. Bomet by 11 a.m. nobody had turned out to register. 5:00 cia rũcinĩ gũtirĩ ona ũmwe ũraumĩrĩte kuoya kura. Low turnout was also registered in Bomet East, Konoin, Chepalungu and Sotik. By midday in Mombasa, only five, less than five, Mombasa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwaga kuoya kura rĩ, mũgagĩthura thirikari atĩa, kana atongoria mũgakĩmathura atĩa? Rĩu kũndũ wendete mũno na nyendete mũno gwĩtagwo Lamu. Ĩ, Lamu, ĩ, In kwa Lamu Ruto. West, Lamu County, officials registered zero turnout. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũroire kura kũrĩa Lamu. Haiya, ikagũthiaga atĩa? Ĩkaĩ gũtakoragwo andũ ethĩ Kenya, kana nĩ kwĩrwo twĩragwo kwĩna yuthi? Niguo ndĩrarigwo. Tondũ I expected mũthenya ta waira andũ ta Ĩkorwo milioni ĩmwe mamobilizanĩte, tondũ tarĩu andũ ethĩ nĩ moĩ njĩra cia kwĩmobilize. Tarĩu nona marĩa mobilize marathiĩ na gũkũ, na nĩ tũkuona rũgano rũu ngathĩti-inĩ na gũkũ guo Othaya, marĩa mobilize gũthiĩ gũteithia mwanake ũrateithia baba we mũrwaru. Ũhoro ũcio wĩ ngathĩti-inĩ ya The Sun, nĩ tũkũrora. Angĩkorwo nĩ mahota kũmobilize andũ aingĩ ũguo nginya na magetwara nginya Othaya rĩ, why can't they also mobilize through the same tools mahote kuoya kura? Tondũ kura, Kamau. Tũthi page 11. Aya, page 11. Thibitarĩ nĩ he mũkana na cikerwo na cigue nĩ igoti inene. Jaji ũretwo Nixon Sifuna arerie thibitarĩ mũtirĩ na kĩhoto gĩa kũrega na mwĩrĩ na kĩimba. Thibitarĩ ndĩagĩrĩirwo kũrega na kĩimba atĩ tondũ famĩlĩ nĩ ĩremetwo kũrĩha mbirũ. Ũhoro ũyũ, Njoroge, ũrokire thutha wa mwanake ũmwe gũthiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ maimĩtwo kĩimba kĩa mamu wao makamũthike. Mamu wao akuire, Caroline. Agĩtiga thirĩ. Agĩtiga thirĩ wa ciringi 3,300,000. Famĩlĩ ndĩngĩona mbia icio. Mwanake ũcio nyina akuĩte arathiĩ igoti-inĩ, arathitanga, arera njaji wa mbere ithuĩ mbeca icio kuona rĩ tũtirĩ, tondũ ona baba wao nĩ akuire mwaka wa 2023. Rĩu acio nĩ ciana cia ngoriai, mwana ũtarĩ ithe na nyina. Njaji aramathikĩrĩria, arauga ĩna nĩ mahe ũndũ mũranjĩra mwĩrĩ kana kĩimba ti collateral. One. Ndũngiuga atĩ twakũigĩra atĩ tũraiga mwĩrĩ kana kĩimba kana tũkaiga mũndũ mũrwaru thibitarĩ atĩ nĩgetha mũrĩhe thirĩ. Arabu rĩ, mwĩrĩ ũcio wĩ kũrĩa thibitarĩ ĩretwo Mata. atĩa? Mata. Macoka o mũthenya maretio 2,000 cia mocarĩ. Cia mocarĩ. Mwanake ũyũ araugire ona mũnyina manie ndirĩ ndingĩona mbia icio. Njaji arathikĩrĩria, arauga na nĩma mwanake he ũndũ woiga neyo mwĩrĩ wa maitũ guo kamũhurũkie. Niĩ nĩ njũragia atĩrĩrĩ, thirikari ndĩngĩhota kũiga kĩgĩna kĩa rĩrĩ, Kamau, kĩgĩna-i kĩa rĩrĩ ĩige handũ, tondũ gũtiagaga mbeca icio nginya cia empowerment rĩ, kũigwo kĩgĩna handũ mũndũ wothe waremwo nĩ kũrĩha mbirũ, either e mũrwaru kana akua rĩ, na gũkoneka biũ family yao ndĩngĩhota kũrĩha, kana nĩ private kana nĩ public hospital, tondũ mũndũ atwaraga mwana thibitarĩ atĩ nĩgetha agakene, athiaga nĩ tondũ nĩ mũrwaru rĩ, kĩgĩna kĩu gĩkarũmwo kĩa andũ arĩa matangĩhota, tondũ kwĩ mũndũ ta rĩu noiguo ũcio maraiga atĩa, ona mangĩinamanio matingĩona mbia icio. Thirikari no ĩhote kũngĩkorwo na watho. Ĩni kũigwo Kũngĩgĩa kĩgĩna watho handũ. ũcio rĩ, Ĩni. no ĩhote. Ĩni kũigwo kĩgĩna handũ, Kamau, tondũ Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩruo ũracakaya mũndũ wanyu nĩ mũkuũ na bado ũracakaya ndangiuma thibitarĩ na ũracakaya ndũrĩ na mbia cia kũmũruta. Anyway, anyway, gũthika mũndũ nĩ gũtũmaga ngoro ĩhorere, nĩ gũtũmaga mũndũ etĩkĩre. Closure, ĩtagwo closure. Gũthika mũndũ rĩ, nĩ gũtũmaga mũndũ etĩkĩre atĩ rĩu ũcio nĩ athiĩ. Rĩu No atarĩ arathikwo arĩ o mocarĩ. Niĩ thĩna wakwa nĩ ũmwe. Caroline ũyũ Nthangu rĩ, thĩna na ciana nene, nĩ arĩhĩte igoti rĩa kũigana bũrũri-inĩ. Ta rĩu no nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti, nĩ tũrarĩha igoti, bũrũri witũ ndũgĩtumagarie na gĩtĩo twakua. Nĩkĩo jaji Sifuna, aretwo Nixon Sifuna, aroigire gũtirĩ watho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ugĩte kĩimba kĩhingĩrĩrio mocarĩ. Ũguo mwana mũtua ũthi woe mwĩrĩ wa mamu wanyu, mũbange mathiko, mũhurũkie mamu wanyu. Jaji Thibitarĩ nĩ nĩathana. ĩgũcaria njĩra iria cia kĩwatho cia gwĩtia mbia, no ti gwĩtia na kũiga atĩ na kũhingĩrĩria mwĩrĩ kana Njoroge, mũndũ mũrwaru. Reke ngwĩre, jaji araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhingĩrĩria kĩimba rĩ, nĩ ũndũ ũrehete kĩndũ kĩretwo blackmail, embarrassment, trauma and to coerce the bereaved family. He gĩconoko, he kũmakio, he kũhahũrwo na maũndũ mau mothe nĩmo thibitarĩ cihũthĩraga atĩ tũtikũmũne kĩimba mũgathike. Ici cia Mwatigwo family nakĩo mũgĩka atĩa? Ici cia family mena cira igoti-inĩ rĩ, icio tũtikwaria. Tigana na Oho, icio. icio cia family matihotete gũthika mũndũ wao rĩ, icio reke tũtigane nacio. Rũgama page 12. He ũiguano tũkoretwo naguo wa kĩbiacara gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa America, wĩtagwo AGOA. AGOA nĩ kuga African Growth and Opportunity Act. Ĩkoragwo ĩtĩkĩtie atĩrĩ, no mũtware indo cianyu bũrũri-inĩ wa America na mwĩna mũtekũrĩhia igoti rĩnene, nĩgetha mũtware indo cianyu mũkendie kuo kana mũhũre ngirimiti cia kĩonjoria. Rĩu kũrathiĩ atĩa? US Kenya trade tariff to triple on AGOA expiry. A tariff nĩ kĩ? Tariff nĩ nĩ rĩrĩ, nĩ magoti. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũndũ tondũ AGOA nĩ ĩgũthira rĩ, nĩ tũrĩtagio mbeca nyingĩ gũtwara indo citũ thoko-inĩ ya America. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũthũkia mawĩra, tondũ ta rĩu ndĩna andũ 6,000 kana makĩria arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũtwara indo kũrĩ Kenya, gũtwara indo America, indo ta rĩrĩ, ta nguo, mbaũ, indo cia mbaũ, irio, ona beverages, eh? Rĩu tondũ nĩ yatuĩka atĩ nĩ gũkinya mũico rĩ, andũ acio tũgũcoka tũmarorie gũgatuĩka nginya makandamia nĩ gũkũritũha, tondũ AGOA nĩ yakinya mũico. AGOA yambĩrĩirie mwaka wa 2000 2000. President ũrokire rĩ nĩ aracenjia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrutĩre ya wĩra na mĩhũrĩre ya biacara ya Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ, na no menya igaga atĩa America first. First. AGOA ya Njoroge rĩ yokire mwaka wa 2000 na yokire nĩ ũndũ wa rĩrĩ ĩteithie mabũrũri ta ithuĩ tũtigũtinda gũtũra twaraga rũhĩ. Ya nĩgetha kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ tũteithio gũkinyĩra thoko ya Amerika na njĩra hũthũ. Rĩu Donald Trump rĩ ndarona ũguo. Rĩu tũgũcoka harĩa hakũhoya hakwara rũhĩ tũthiĩ page. Tarĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, tene rĩ tũrarĩhaga percentage kanini mũno ga tariff akorwo nĩ kĩndũ watwara. Rĩu rĩ ona nyamũ yathira tamaka ũgũkona tariff ĩrĩa ĩrĩhagio up to 28%. Imagine mũkarĩhĩra ũkamba ũkarĩha 28% ya kĩrĩa ũrathiĩ kwendia, ũgũcoka wendie ũgũthondeka mbia nakĩ. Ũgũtura mbeca atĩa? Page 13 page 13 he ũndũ ambunge maranegena, ambunge nĩ maranegena. Marauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩratwĩra atĩ SHA nĩ ĩrarĩha maũndũ ona ĩtararĩha. Aya nĩ ambunge marauga ũguo. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũguo thirikari nĩ ĩratũhenia. Kũratuĩka ministry nĩ ĩrahenania benefits cia SHA iria ciĩ iratathi-inĩ na iria ciĩ thibitarĩ itiratwarana. Itiratwarana. Na rĩu makaiga atĩrĩrĩ, wa mbere ũtĩkĩre SHA nĩ ĩraga ciringi bilioni 3 o mweri. Ũndũ ũrĩa ũratũma ĩremwo nĩ kũrĩha kana kũrĩhĩra arwaru thibitarĩ. Either twĩrwo tũrĩhe ithuĩ tũrarengwo kana andũ mongererwo arĩa mararĩha nĩgetha gũkoragwo gũtirĩ na thirĩ wa SHA. Tarĩu kwĩna claims iria itarĩ ndĩhe rĩ nĩ ikinyĩte 76 billion. Nĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ Kamau, we wa register ndũrarĩha. Na twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, SHA kana cibaga ũguo kũringana na ndĩramĩ understand angorwo ĩrutaga wĩra ta insurance rĩ, insurance ya ngari nĩ kũrĩha ũrĩhaga rĩrĩa mũtino ũgoka. Ta rĩu rĩ, rĩrĩ twathama kuma NHIF rĩ, nĩ nĩ twatitikire thirĩ wa ciringi bilioni 33 cia NHIF tũkĩcirehe SHA. Haya, koguo rĩ, ũcoke nayo SHA and 43 billion from SHA's current account. Ũguo nĩ ũgũkora SHA nĩ ĩrabatara ciringi bilioni 76 cikuma kũ. Mũmbunge wetagwo Kĩbagendi arauga atĩrĩrĩ, nona ũguo ũrerwo ũhoro anga inpatient outpatient magego anga maternity gũtirĩ maũndũ ta mau matirarĩhĩrwo. Ya matirarĩhĩrwo nĩguo mheshimiwa ũcio aroiga. Tarĩu tũkorwo twĩrĩtwo atĩ mũndũ angĩrwara SHA nĩ gũkũrĩhĩra o mũthenya 4,480 ũkome thibitarĩ thikũ 180 inpatient, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na marera mwarimu na mũthigari mathiĩ SHA na ndĩrĩ na maũndũ maya. Alafu hau arĩcoka hathiĩ atĩa? Thirĩ kwanja ĩna thirĩ wa 3 billion every month. 3 billion every month tondũ akũratuĩka atĩrĩ, mbeca iria iretio nĩ mathibitarĩ na iria ithuĩ tũra contribute tũrarengwo ithuĩ tũrarengwo rĩ, nĩ tũrekora twĩna thirĩ wa 3 billion. Rĩu nĩguo ndĩroragia atĩrĩrĩ, 3 billion times 3 times 12 nĩ 36 billion. Thirikari maũndũ maya nĩ yagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrarehire mũtaratara ũyũ, no nginya tarie 36 billion yonganĩrie na iria tũraruta, o ĩgĩtigagĩrĩra aya angĩ matarĩ na ũhoti wa kũruta kana arĩa matarutĩte rĩ nĩ maruta. Mũndũ ũretwo Dr. Lishenga arauga atĩrĩrĩ, no arũgamĩrĩre rũhonge rwa rĩrĩ rwa andũ arĩa makoragwo na thibitarĩ kĩũmbe. SHA SHA rĩ ĩroya ciringi bilioni 6 kwa mweri. True. No claim iria ĩratũmĩrwo rĩ nĩ cia 8.8 billion. That's what I'm saying. Hena 2.8 billion, almost 3 billion every month ĩratigwo ciĩthire. Nĩ kama gũkorwo ũthũkũmaga ciringi 6 na ũrarĩha andũ ciringi 8 na nuthu na hakuhĩ ciringi 9. Ciringi 2 ngũruta kũ? Ciĩte 3. Ciringi 3 na nĩ billions, ici nĩ billions. Haya. Nĩ tũthiĩ page 14 ĩyo ndakwĩra ũhoro wa mwanake ũyũ mũnini ũretwo rĩrĩ, ũretwo Kaluma, no etagwo Vincent Kaluma. Vincent Kaluma egwĩka ũguo akĩingĩra TikTok February, no arĩ February rĩ akĩanjia gwĩka tũmaũndũ twa gũkenia andũ, no agĩcoka agĩciria atĩrĩrĩ, andũ akwĩra andũ ndĩ mũkenu na ndirĩ mũkenu rĩ, reke ndĩmonie nĩ ndĩrarora baba, baba nĩ akorwo na mũrimũ wa stroke, baba nĩ agũthirwo nĩ stroke. Mwanake ũcio agĩciria ndaigaga ũguo atĩ nĩgetha one ũndũ, anjĩrĩirie kũrehe tũ video tũu twa baba wao ũrĩa atĩkagĩra baba wao na stroke. Andũ mararingwo nĩ tha, mareorganize meorganize kũgerera mũbango ũcio kana mũtaratara ũcio kana kũrĩa gwa TikTok rĩ. And this is one of the winning kĩrĩa tũngiuga a winning ya TikTok. Nona TikTok can win. Mareorganize Kamau bũrũri mũgima wa anake ũtarĩ na atongoria ũretwara nginya gũkorwo thaya, mathi makora mwanake ũcio maramũteithia kĩmbeca, maraiga kambuni makambuni manene arĩa makoragwo na makambuni mekũhe mwanake ũcio mawĩra metagwo ma ambassadorial nĩgetha ahote kũrora baba wao, na macoka maraiga nĩ megwakĩra baba wao nyũmba, mategwathwo nĩ mũndũ, matekwĩrwo nĩ mũndũ. So the TikTokers This is one of the best thing I've seen from TikTok. Na Mekĩte. TikTok koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta. Nĩguo. Nĩ maragiririe ateti kwaria. Ĩĩ, ta rĩu MCA wa kũu gwĩtwo MCA wa kũu gwĩtwo Kĩrũga wa Thukuru ndanarekwo arĩrie andũ ona gũtuĩka araiga mathomaga na baba wa rĩrĩ wa wa mwanake ũyũ. Haya, tũthiĩ page 23 cia Na he Professor kaũndũ Obel Moses Kuria araririe, tũkwaria. he kaũndũ Moses Kuria araririe kegiĩ igongona rĩu rĩrarĩ ũthaya. Araigire atĩrĩrĩ, andũ ethĩ nĩ manjĩtie kũrealize matirabatara ateti gwĩkĩra maũndũ mao, they can do something on their own. Tũthiĩ page 20. Page 23, Njoroge rĩ. Nĩho ndĩ. Tũraheo ndeto cia thoko ĩtagwo ya Mũthurwa. Ĩĩ, thoko ya Mũthurwa gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ. Ĩĩ. Nĩ nene, nĩ thoko imwe iria nene gũkũ Nairobi. Wa mbere yakirwo ũru. Poor workmanship. Nĩgua kĩndũ gwakwo ũru nĩ thoko ya Mũthurwa. He kiugo hũthagĩra ĩtagwo hũiayũ. Ĩĩ, gwakwo hũiayũ. Nĩ ta nĩ kũriga, nĩ kũgũthagũtha. Ĩĩ, ndĩrĩ space. Ndĩrĩ nĩ nako. Nĩ yakirwo ũru thoko ya Mũthurwa, ndiũĩ nũ wakire. No nĩ njake ũru piũ. Thoko ĩyo ĩtagwo Mũthurwa. Yakirwo 2008. Ĩĩ. Thoko ĩno wa Gĩthĩnji ndĩrĩ maĩ. Maĩ nĩ kũgũrwo magũragwo, mũtũngi wa rita 20 ũgũragwo kĩbaũ. Kwĩ mbwahũrũ yenjirwo hau ĩ, ĩkĩniara. Ũrĩ waigua mbwahũrũ ĩtarĩ maĩ? Mbwahũrũ yakwa njũrĩ yagĩrĩire kwaga maĩ. Kũratuĩka Gwakwo atĩrĩrĩ, ũru. yakĩtwo ĩka-inĩ, ĩka ti ĩka 12, ũngĩtara hectare 12 nĩ ĩka cigana? No tũrwo nĩ andũ arĩa mendagia mũgũnda. Njoroge, thoko ĩno ya Mũthurwa kũngiura rĩ, ĩiyũraga ndoro. Thoko ĩ taũni thĩiniĩ. Thoko yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno gwakwo. Thoko ya Mũthurwa, good morning andũ a Mũthurwa. Kũngiura kũhanaga kiugũ Tiga ndore kĩa ngũrwe. hectare 12, tondũ mũgũnda ũyũ warĩ wa reri ũkĩoywo wakwo wa ĩka wa hectare 12. Ndĩmĩũrie what is Thoko ya Mũthurwa, Njoroge, thiĩ kuo nĩ haku monde. What is 12? Insecurity, kũiyagwo mũthenya, kũhũranagwo mũthenya. Thoko ya Mũthurwa yahũthĩrire mbeca nyingĩ ĩgĩakwo. Thoko ya Mũthurwa mwĩroreri ndĩrĩ thitima. Nĩ ĩka rĩrĩ nĩ hakuhĩ ĩka 30, nona yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 30. Ĩĩ. Kwaura nĩ kiugo. Insecurity igũrũ mũno tondũ na thitima rĩ itiakanaga. Maĩ gũtirĩ. Thoko yahũthĩrire mabirioni mamirioni ma mbeca gwakwo. Yakirwo na ciringi mirioni 700 na yarĩ eherie hawkers maime gũkũ Nairobi. Nona hawkers maime Nairobi, maume gũkũ taũni mathiĩ kũu, gũcoke makorwo he handũ marĩtagio mbeca wega cia thirikari thũkũmage mbeca nao. Gũkorwo nginya na matatũ, stage ya matatũ, na gũcoka na matatũ cia kuma Eastlands, nona matatũ cia kuma na kuma ũcio wa Eastlando ĩgerage kũu, na yarĩ ĩkorwo na modern one stop hub, ĩ handũ hothe mũndũ angĩenda gũbatara kĩndũ gĩothe angĩthiĩ kũgũra. Ĩkorwo na complete water supply. Ũguo nĩguo warĩ mũbango. Yarĩ ĩkorwo na cioro ũguo wagweta, ĩkorwo na thibitarĩ, ĩkorwo na borithi, banking hall na administration block. Mbica ĩyo ũrona hau mwĩroreri nĩ ya mũhũri biacara e thoko ya Mũthurwa. Ĩno nĩ thoko njerũ. Akĩendia itũngũrũ, no thutha wake nĩ kĩara. Yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩgiria kĩa ũrute mũrimũ haha ũinũke naguo rĩ, ona ũyũ ũraikara haha araikara atĩa? Egũgĩikara haha hangĩ. Maniũrũ mamenyerire. Yeah. Ta njĩra rĩu ĩno nĩ thoko kana nĩ kiugũ kana nĩ nakũ? Gũkũ nĩkũ kũhana ũũ? Thoko ya Mũthurwa, Nairobi taũni. Gũkũ nĩ nĩ atĩa ione harĩa no wagĩrĩirwo kuoya gĩko gĩkĩ kweheria mahuti maya? Ta njĩra Njoroge, ũcoke ũthiĩ ũgũre nyeni, ũgũre mboga, nyanya ciĩ gĩko-inĩ gĩkĩ. Na nginya iria thũku harĩa cikĩtio thutha. No ririkana- Mũthuri wa haha hatingiuma nyoka ĩmũkore. Nyoka no hinya ĩ, kĩndũ kĩngiuma haha nĩ mabĩa na manya na macagathi mangĩrehe mĩrimũ. Ĩni matũyũ nĩ kũũru. Mũthurwa ti kũndũ kwega, Njoroge. Hau kando rĩ, no ririkana tũkĩaria ũhoro wa mũtumia wa mĩaka 45 watwarirwo Kangarĩ eka mũhuko-inĩ. Aikĩtio eta kamũpaso, eka paso. Mwĩrĩ nĩ ũrathĩnjirwo na pathologist wa Mũrang'a ũretwo Dr. Abraham Njoroge arauga mũtumia ũcio nĩ gũitwo aitirwo. Ĩ, aitirwo na kodi ya plastic cord. Aitirwo either nylon or plastic cord, nĩ gũitwo aitirwo. Kamũkanda. Ĩ, ka nylon. Mũtumia ũcio Hana Wanjikũ wa Kĩirũ, ndagĩtarĩ arauga nĩ gũitwo aitirwo, agĩcoka gũthiĩ gũteo kũrĩa thibitarĩ, kũrĩa borithi wa Kangarĩ. Reke tũrĩkie biũ na page 24, mbica ĩ haha ya nyanya. Nĩ andũ aitũ, nĩ andũ a biacara. Bumper harvest drives tomato prices down in Nakuru. Kwĩna nyanya nyingĩ mũno. Ĩ, rĩu nyanya citirĩ na goro. Kĩrĩti kĩa nyanya tene kĩrendagio 6,000. Rĩu kĩrendio 8,000 nginya 3,000. No nyanya ici ũrona ciyũire thoko ya wakulima na Ikuru rĩ, Itiumĩte Naikuru. Ĩhĩ. Cirauma kũ? Ikamba-inĩ na Roitogito. Imagine. Nyanya irauma Roitogito na Ikamba-inĩ igatwarwo Naikuru. Na Naikuru niĩ njũĩ tene kwarĩmagwo nyanya mũno kũrĩa gwĩtagwo Kambathi. Kũrĩa Thubukia na Bahati. Na Rũngai. Kaĩ gwathire atĩa? Mũrĩacha kũrĩma nyanya nginya huko? Rũngai. Nyanya irauma Ikamba-inĩ na Roitogito igatwarwo Naikuru. Kaĩ Kambathi matigire kũrĩma nyanya? Na nyanya ici imwe nyonaga ciĩ thaka mũno no ngacoka ngaciĩtigĩra mũno. Nĩkĩ? Na nyanya ĩkoragwo ĩ thaka mũno. Ndungu. Ĩ madawa. Nĩ irahũrwo ndawa mũno. Ndaiguire nĩ irahũrwo ndawa mũno. Nyanya ici thaka wonaga thaka. Makĩnene kĩega ũguo. Mũndũ nĩkwenda akĩrore mũno. Nĩ ndagĩtiga nĩguo ndĩmũrĩ nyanya. Nĩwona kanyanya gaka ũkona gĩ kanini kahohu. Kau nĩko kanyanya karĩa kega. Nĩkĩo ngoretwo ngĩigua kaũndũ. Aca nyanya rĩ, nyanya nĩ ikwenda irorwo mũno na no na ikĩhũra na no matige kũhũra nyanya ciao ndawa mũno. Nĩ irahũrwo ndawa mũno. Magacoka makarega kũ observe kĩndũ gĩtagwo PHI. Nĩthomire nĩ Kamau wa Laneti. PHI nĩ kuga atĩrĩrĩ, post harvest interval. Atĩ wahũra ndawa nyanya tondũ kwĩ ndawa nyanya nĩ ihũragwo ndawa ĩgatiga kũrĩo ĩtarĩkĩtie thikũ iria ndawa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩehera mũmera-inĩ. Nĩguo thengiũ mũno thaa 1 cia rũcinĩ tũrĩkie na ngathĩti ya Daily Nation. Mwĩroreri tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti ĩrĩkũ? Ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ professor wĩtagwo Arthur Obele rĩ, ai kũmwanga nĩ atwoyagĩra. Ĩgacoka ĩ ĩrĩ ona ndeto cia rĩ Uhuru wa Kenyatta ĩ ekũingĩrĩrwo ĩ mũtongoria wa Jubilee na president wa kana wa bũrũri wa Kenya aingĩrĩirwo mũno Njoroge. Nĩkĩ arorio? Nĩ ũteti. Mahũrĩte Uhuru andũ acio. Tũgĩcokereria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mwena mwene riũa. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Atĩ baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko. Kwenda mũirĩtu mwena mwene. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ndiũĩ wandirikania rwĩmbo rũu rwa mũndũ to mwendwa Joyce nĩ rwa mũndũ gĩtwo mũtigaire SK It's a very very good song. Very good song. Awera baba amũgũranĩre ndakamũgũranĩre kwĩ mũirĩtu mũhĩu mwena mwene riũa. Harĩ tanyita nĩ hamwĩraga atĩrĩrĩ atĩ wananagio gĩtagwo madamu ya Kĩnyũrũri rĩrĩa warĩ mũirĩtu wahenagio na mũcere. Aya rũmenya nĩ nyĩmbo cia tene. Madamu cia Kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko. Ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mwena mwene riũa. Wĩkĩraga mithi cia rangi wa ngirini. Aca atiĩragwo ũguo. Atiĩragwo ũguo. Kwanja he kangĩ ũraigire atĩ he mũirĩtu mwerũ wĩna ikere. Ĩĩ nĩ rwa Kamaru. Ndagũthikagĩrĩria Sunday. Nĩ rwa Kamaru rwĩtagwo tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Rwega mũno nĩ nyina wao. Mũtumia mwerũ mũno ũrĩ ikere. Nĩngaũthakĩra rĩngĩ ũrũigue wega. Nĩ rwega mũno. Rĩu rĩ genius no. Genius nĩ mũndũ rĩrĩ wĩna ũgĩ mũkĩru. Ũgĩ ũtarĩ wa gĩthomo, ũgĩ ũtarĩ wa gũciarwo naguo. Ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa Professor Arthur Obel athiĩ naguo irima. Nĩ arakuire na ararĩirwo nĩ mũrimũ wĩtagwo prostate cancer. Prostate cancer nĩ cancer ya mũthiori. Nĩ ĩnyitaga arũme. Na mwaikaranga arũme mũgathiĩ kũrorwo. Ĩĩ na ndĩretĩkĩria ũhoro ũyũ rĩu wa gũthiaga kũrorwo. Ĩĩ mũndũ waikĩikaraga rĩu mĩaka ĩrĩa twĩnayo nĩ wa gũkinya nĩ wakinya waikĩikaranga ũgathiĩ thibitarĩ ũkarorwo. Ndĩritũ aihũra njĩra ndangĩthiĩ nĩ ũndũ wa kũinamanio. To nginya wĩinamanio mũndũ nĩ athiaga gekwo nyamũ ĩtagwo rĩrĩ PSA. PSA nĩ gũthimwo thakame rĩu ĩngĩkorwo rĩu ĩngĩonania wĩna gathĩna rĩ nĩguo gũthiĩ maũndũ ma Ndĩritũ makinya anjĩria atĩ mũndũ athiaga akainamanio agoka atĩa ũkahũgũranio. Tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo rĩu tũrekire ũguo tũtige gwĩtigĩra ndĩritũ rĩu gũthiĩ kũrorwo tũtirainamanio nĩtiguo ũngĩinamanio no ũhone thĩna wĩha. Professor nĩ okĩte na ndawa ĩretwo pa ĩhĩ kũinamanio nawe ĩĩ. Professor ũyũ rĩ nĩ okĩte na ndawa yetagwo Pal Omega atĩ yarĩ ya kũrigita mũrimũ wa HIV AIDS na akĩhũrwo mũno. Handũ ha ateithĩrĩrio ndawa ĩrorwo Kamau mabũrũri marĩa mangĩũka na ka invention rĩ ta China na Russia rĩ woyagwo gatwarwo rabu mũgaikario thĩ nĩ thirikari mũkarorwo. Ona arauga atĩrĩrĩ atanakua korwo arĩ mũhĩndĩ kana korwo arĩ mũchaina angĩakenereirwo mũno. No gũkũ Afrika rĩ nĩ tuoire ũthũngũ nginya ndawa ici citũ iria guka ngomi manyuaga rĩ tuonaga ta citarĩ njega. No ũngĩthiĩ China na India ndawa iria mahũthĩraga cia kwao cia mũthũngũ kwao cikoragwo alternative. No mbere mũndũ arwara mũchaina na mũhĩndĩ amba kũheo ndawa ciao. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ ithuĩ twarwara tũtwaraga mũndũ kũ? Thibitarĩ. Arwara biũ arema gũkenya atwaragwo kũ? Tũmũtwaraga India. India githĩ ti kuo hĩndĩ? Kuo hĩndĩ rĩ mahũthagĩra ndawa irĩkũ? Ndawa ici cia mĩtĩ. Na nĩkĩ gĩtũmaga wathiĩ kũu India ũkahonera kuo no ũka gũkũ ũgakua? Tondũ nginya rĩera na maũndũ marĩa mothe tũreka nginya environment ya thibitarĩ tondũ ndĩracokire kuona thibitarĩ ona ndĩkwenda gwakagwo no noguo twakaga thibitarĩ ta handũ haha taũni-inĩ thĩinĩ thibitarĩ kwenda na kũrĩa thĩinĩ kũndũ ta mũtitũ thĩinĩ nĩ ũndũ wa rĩera rĩega kũndũ kwĩna riũa rĩega kũndũ kwĩna kĩna thibitarĩ ciagĩrĩirwo gwakwo taũni. Aya by the way rĩ he ndĩ ndarĩ thibitarĩ ĩno ya Kiambu Road ya ĩ Kiambu Road na nĩ thibitarĩ njega na ti kũmĩgathĩrĩria. Wathiĩ kũu igũrũ wĩ kũrĩa igũrũ rĩ nĩ ũhũragwo nĩ rũhuho rwa Karura. Rwa Karura forest. Ũkĩiguaga thibitarĩ kwenda rĩu mũtitũ thĩinĩ ũkaigua kĩũndũ no rĩu ingĩ ũkoraga cigũrũ wa rũnjing'i na rĩrĩ na rũkũngũ rwa nainegene nginya na pollution ĩrĩa ĩ taũni ũkora thibitarĩ ĩ handũ nginya hau nĩ hara you know ndogo kĩkĩ anyway rĩu rĩ ũyũ ũgwĩtwo Obel nĩ athiĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na araiga atĩrĩrĩ korwo nĩ bũrũri ũngĩ rĩ ũgĩ ũyũ wake nĩ ũngĩoirwo nĩ thirikari yao na ũrũmĩrĩrwo wega na ũtuĩke wa gũtũteithia. Page 3 Kamau araneti haha nawe nĩ irwarĩte mũrimũ ũyũ wa rabies. Mũrimũ wa wĩtagwo kũgũrũka kwa ngui. Ĩni na nĩ kwa mwaka he igua rabies nĩ yũragaga andũ 2,000 Kenya o mwaka warũmwo nĩ ngui. Wagĩrĩire warũmwo nĩ ngui kwanja ũthiĩ thibitarĩ na mũno mũno nĩ twana. Aya kumbe nĩ gũthiaga ũguo. Okay aya nĩ mũrimũ mũru ũguo mũno. Koguo na kũrĩa matũra-inĩ andũ arĩa makoragwo na ngui rĩ tondũ ĩno no nene hũrĩtwo mbica haha nĩ mũtina wa rĩrĩ wa kũrĩa Nyalenda. Nĩ maya nĩ magui marĩa makoragwo harĩa kĩrigiti. Gĩkĩ gĩkĩ kũrĩa Nyarenda. Mũthemba ũyũ. Gũkũ nĩ slums ya ĩno ĩhũrĩtwo ĩ kũrĩa slums ya na nĩ ihanaine ciothe i. But iko Ndiũĩ nĩkĩ ihanaine. by the way magui makoragwo mahanaine. Maya ĩ magui maya ma gĩcenji. Ĩ ngui cia gĩcenji. Haya koguo ngui nĩ ĩbatiĩ Kwanyu nĩ gũkorwo mwarĩ ngui mũrĩ anini? Ĩ, ĩ. Mwamĩtaga atĩa? Etagwo Jimmy, sorry. Twamĩtaga Jimmy. Niĩ ndathiaga gwa cũcũ gwa cũcũ. By the way rĩ. nĩkĩ ngui ciĩtagwo marĩtwa ma arũme? Gwa cũcũ kũrĩa mami aimĩte rĩ. Eh. Kwarĩ kĩgui na area nĩ megũkwĩra cousin ciakwa ciĩtagwo area na Mĩrĩ wao na Wathege na Njoroge nĩ megũkwĩra kĩgui kĩao gĩtagwo Ndudi. One. Ndudi kĩarĩ kĩũru. Ndaririkanaa ndona kĩahanaga ũũ. He neighbor citũ marĩ na kĩgui gĩetagwo Saddam. Na mageithĩke mũno. We kĩgui kĩa kwanyu gĩcagi mwagĩtaga atĩa? Bosco. Aya, Ningĩ nĩkĩ ciĩtagwo Bosco one marĩtwa na ma Jimmy. mũndũ Jimmy, Tommy. Tommy, Tommy, Tommy. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Na rĩu Saddam, Saddam. Ngui ĩno ĩngĩkorwo nĩ ya gĩke kana nĩ ya a female dog ĩgwĩtwo rĩtwa rĩa mũndũrũme nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga nĩ kũnyarara tu arũme, nĩ kũnyarara arũme. Ngui ciĩtagwo marĩtwa nĩ kũnyarara tu. Rĩu But dog the positive side about a dog, it is the man's best and Friend. trusted friend. Friend, Gũtirĩ mũndũ mũndũrũme ũrĩ mũrata ũtagakũrekia. Nĩ ngui. Nĩ ngui. Haya, ĩ ngui nĩ ĩmenyaga mũndũ ũmĩheaga kĩndũ. Ĩni. Na mũndũ ũmĩhũraga. Njiguaga kana nĩ wone ngui yaku ya gũkũgĩra he mũndũ ũramĩhe gĩa kũrĩa. Yone, ĩ. Na he mũndũ wonaga ngui, he mũndũ ngui yonaga ĩkora. Ona ndĩoete iga. Na ĩmũmenaga ĩ. Ĩkamũkũmena tu. Na ĩkanjia gũkũga nginya Ĩ nĩ kũrarama. tondũ nĩ ũmĩhũraga. No ũngĩkorwo nĩ ũmĩtwaragĩra tũmahĩndĩ ĩgũkwenda ĩ. Haya, rĩu rĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio wa kũgũrũka kwa ngui kana rabies rĩ nĩ ũroraga ciana nyingĩ mũno makĩria ciana 2,000 nĩ ciana nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ. Ĩ nĩũĩ mũndũ no agũthitange angĩrũmwo nĩ ngui yaku? Ĩni. Ona ngui kĩũragagwo no arikana hĩndĩ ya andũ a thirikari mokaga kũraga ngui. Ũgakora ngui ciothe cia taũni ciũragĩtwo. Na hĩndĩ kwakorwo magui metagwo T9. Gwatuĩkaga gakũrũmaga ũkarwara. Maumaga kũ magui mau? Niĩ ndiũĩ no njũririe mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ a former captain wĩtagwo Muigai Njoroge. Reke tuone mbica page 4 ya Nissan ĩyo ĩroragire andũ aitũ. Ma. Ndĩramena Ngai naina Kamau ta maka. Ona ni ndaigua kĩũndũ ĩ. Nissan ĩrĩa ĩraninire andũ aitũ kũrĩa Kariandusi Girigiri. Ndauga andũ aitũ tondũ nĩ aitũ, nĩ Ĩ, nĩ gĩkũyũ aitũ. gitũ, nĩ a kuma Mũrang'a nĩ andũ aitũ aya. Andũ aitũ kũrĩa mũtino. Tuone tu o mbica ĩno ya Nissan, kwĩ mũndũ hihi ũtarĩ ũramĩona. Ĩyo nĩyo Nissan ĩrĩa ĩraninire andũ 16 a bamĩrĩ ĩmwe. Kai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera. Ta imagine ũkorete mbica ta ĩno ĩ. Arĩa marakuire rĩ. Arĩa mararĩ hau mũtino wekĩka. Ĩ, ta rora ndĩrona haha ngari ĩno wone mwĩrore ta rora ngari ĩyo. Ĩ, ta mĩrore tu. Njoroge ta imagine rĩu mũndũ ũrĩa wakinyire hau we wa mbere rĩ. Ĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũtino wekĩka na we nĩwe wa mbere Niĩ gũkinya ndĩrenda hau. rĩu imagine the horror. Wonete ngari nĩ gũkua ũrakua na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Oh Jesus. May they rest in peace. Andũ arĩa marakuire tũgũcokera o rĩngĩ nĩ andũ 14 a bamĩrĩ ĩmwe arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio. Hau, hau. Na acio marakuire nĩ arũme 3, atumia 8 na ciana 2. 3 mararĩ family members and a driver kana andũ arĩa marasurvivire rĩ nĩ 3 family members kwĩ matanakua 3 mararĩ mũtino-inĩ ũcio na ndereba wa trailer ndanakua. The 3 included 2 children and an adult. Nĩ ciana 3 itanakua irarĩ mũtino-inĩ We ũcio. hena andũ angĩ macokire gũkuĩra thibitarĩ. Othe nĩ andũ 16. Atĩrĩ ngari ĩno nĩ ya Sacco ĩretwo ATS. ATS nĩ yako. ATS ithiaga kũu. Niĩ ndiũĩ. Tondũ ngwĩciria ATS nĩ ya Sacco ĩyo nĩ ya ngwĩciria Kĩmani ndereba nĩ ũyũ ndageraga barabara ĩyo. Mauso nĩ agũtwĩra. Ngwĩciria ndamenyerete bara ĩyo. Ũndũ ũcio nĩ ũratũma nginya ndaigua mũndũ mũtweki. Ona niĩ tarakĩigua wega ndageciria ũhoro ũcio. He kaũndũ ona ndaigua gatarĩ rĩrĩ. Gatarĩ kega. Njoroge nĩ Na tũthiĩ ndona page. MCA wa mwena ũcio etagwo Naomi wa kũu gwĩtagwo Rũcũ. Anjĩra no marageria gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio na njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota. Page 9 nĩ ndeto cia Uhuru wa Kenyatta. Uhuru nĩ arahũrwo mũno. Na inyuĩ nĩ mũĩ Uhuru wa Kenyatta nũ? Arĩ president wa bũrũri ũyũ. Na papa wao nĩ warĩ president wa mbere. Na nĩ mũkĩririkanaga Uhuru e president mwĩra ũrĩa akĩrutire. Ndigũbatara kũmũririkania wĩra ũrĩa Uhuru arutire president. No kuma hĩndĩ ĩrĩa arekire mũcemanio wa Jubilee, Uhuru nĩ arahũrwo mũno. Tondũ kũratuĩka atĩ nĩ acokete ciaca-inĩ. Na gũcoka gwake ciaca-inĩ guoka gũthũkĩria Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ aranyitĩte kĩrĩma ũguo. Rĩu Jubilee gũka rĩ, Ndũĩ nĩ gũkĩgĩa na arũmĩrĩri ayo. Rĩu gũkoneka toka gũthũkia gĩtharĩ kĩa DCP. Gĩtoero kĩa DCP. Mũndũ ũrĩa ũraria ndeto cia Uhuru wa Kenyatta wa Gĩthĩnji rĩ, wa mbere rĩ, etagwo Cleophas Malala. Malala arauga atĩa na nĩwe SG, nĩwe secretary general wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP? Arauga atĩa? Cleophas Malala arĩ senator wa Kakamega, nĩwe deputy party leader wa kĩama kĩa DCP, claimed Jubilee's agenda was to undercut Gachagua's popularity in the region. That party, igua, no igua ũrareta Jubilee, that party Kĩama kĩu must be warned. Nĩ kĩheo mũkana. If you are in the united opposition, angorwo twĩ mwena wa mũng'ethanĩro mũnyitanu, do not come to divide the DCP stronghold. Ndũgoke kũhana ta kũgayania kũrĩa kĩama kĩa DCP kĩnyitagwo mbaru. You have now been sent with a red wheelbarrow. Rĩu nĩwe watũmwo na hurubaro ndune. It has no good intentions for our party Na leader. tũtirona wĩna wendi mwega, tũtirona ũgĩũka na hurubaro ĩno ndune ta ta ithuĩ ũroka gũtũteithia kĩama kĩa DCP. Haya, mũmbunge wa Kathiani etagwo Robert Mbowe akauga atĩrĩrĩ, it doesn't matter what color you paint the wheelbarrow, Gũtikũmakania kũhaka hurubaro rangi ũrĩkũ, it remains a wheelbarrow. Ĩgũtũra ĩrĩ o hurubaro. No he mũthuri waria ciugo angenia, Justin Muturi. Justin Muturi nĩwe wa kĩama kĩa DP. Auga atĩrĩrĩ, na Muturi nĩ reke ngwĩre, na mũndũ anga mĩaka nĩ mataga nginya ũrĩa mũndũ areka atĩa. Araria. No igua ũrĩa mararoiga, reke rĩu tũigue nake Muturi oiga atĩa. Muturi oiga atĩrĩrĩ, JB Muturi. Kenya njokere, Malala aiga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee gĩoka kũgayania kura cia Mount Kenya na kũrĩa kĩama kĩa mwena wa kana kĩama kĩa DCP kĩnyitagwo mbaru mũno. Ũcio nĩ Malala. Muturi auga atĩrĩrĩ, Jubilee's actions were legitimate and within its right as a registered political party. Kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩreka ũrĩa kwagĩrĩire kũringana nao na kĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa kĩngĩenda kĩũteti. Nĩ Muturi waiga kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩa ũteti. Ti itherũ, ta rĩu kĩama kĩa Jubilee gũka kũhoya kura Mount Kenya rĩ, matihĩtĩtie. Ũcio nĩ Muturi waiga. Akĩrĩ kĩama gĩa ũteti, kaĩ kĩama gĩthondekagwo gwĩka atĩa, Njoroge? Ona nĩguo kũroria atĩrĩrĩ, Uhuru ararehe confusion nake gũka kuga nĩ arenda kũrugũria kĩama gĩake kĩa Jubilee Mount Kenya rĩ, thĩna wĩha? Mũndũ ũkwenda kũrũmĩrĩra Uhuru wa Kenyatta rĩ, egũkĩmũrũmĩrĩra. Mũndũ ũkwenda kũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua rĩ, egũkĩmũrũmĩrĩra. Nĩ ciugo cia Muturi wega rĩu ndikĩru. Tatũhe. What confusion is Uhuru bringing? I think sometimes people like fighting shadows. Yeah. Mararũa na ciĩruru. Because Jubilee is still a registered party. No igua ciugo cia mũthuri mwĩkindereku atĩrĩrĩ, Jubilee nĩ kĩama gĩa ũteti gĩthondeketwo gĩethe power. Na kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ, o ta ciama ici ingĩ maroria Jubilee kĩ? Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩ ateti nginya athure. Rĩu Muturi aroria atĩrĩrĩ, do we start wishing it away? Tuge rĩu Jubilee ndĩgoke handũ ha niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, githĩ ti mũndũ endia kĩrĩa arendia, cera ciake cioywo. Warehe nyanya ciaku thoko rĩ, uka nyanya ciaku nĩ njega, iria ingĩ irarehwo nĩ ũrĩa ũngĩ tigana nacio. Tigana nacio. Ũrĩa ũngĩ ona angĩũka mbei, we maintain quality na no ũkũgĩra. Akorwo ũrendia macungwa, endia macungwa maku na niĩ nyendie ndimũ ciakwa. Njoroge. Andũ mara nĩkĩ ũrĩa arorio? No rĩu rĩ, ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩoni, nĩwe secretary general wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩoni arauga atĩrĩrĩ, na thome na gĩthũngũ taũre, Jeremiah Kĩoni, na nĩ ararĩ gũkũ gwitũ kwa radio itũ ya Hot 96. Instead of rushing into early campaigns, handũ ha gũteng'era kwamba gwĩka campaign, you must first engage your members. Ambe ũikarie andũ aku thĩ. The question is, kĩũria, why do you want to be a leader? Ũrenda gũtuĩka mũtongoria nĩgetha wĩke atĩa? What is your track record? Nĩ atĩa wanatwĩkĩra? Is it because you are a victim of something? Nĩ tondũ hihi rĩngĩ nĩ ũrarakara nĩ ũndũ? Or because you have something meaningful to offer? Kana wĩna kĩndũ ũrenda gũtũrehera? No rĩu he mũndũ ndona ũretwo rĩrĩ, he mũndũ ũretwo public policy analyst Kimani wa Mwangi. Araiga atĩrĩrĩ, the observed that Mount Kenya appeared unlikely to produce a presidential candidate in 2027. Ati Mount Kenya rĩ ndĩhana gũkaruta mũhũrani wa gĩturwa gĩa president. Koguo rĩ Mount Kenya rĩ ĩgathura mũndũ ũtarĩ wa Mount Kenya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ũraiga ũguo. Ta kaikũrũka hau kĩanda ĩ, ũkore handũ Mwangi warned. Rĩu Mwangi nĩ arera Rigathi wa Gachagua atĩrĩrĩ, na ndĩke namwĩrĩte na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ yani, we nĩ gũtaũra ũgũtaũra i. This does not look like it will end well for you. Ũndũ ũyũ ndũroneka ta ũkarĩkĩrĩra wega harĩ we Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Because you have made too many enemies in your pursuit of the mountain. Tondũ nĩ ũthondekete thũ nyingĩ mũno ũgetha kĩrĩma gĩkĩ. Kana ũgĩtetera kĩrĩma rĩ, nĩ wathondeka thũ nyingĩ na kũu nja, nĩ ũkwendwo wĩmenyerere mũno. Nĩ gũtarwo aratarwo nĩ mũndũ ũretwo public policy analyst wĩtagwo Mwangi Kimani wa Mwangi, na ũngĩenda gũthoma ũhoro ũcio wega ciugo icio citarĩ cambicũre rĩ, nĩ page 9 ya ngathĩti ya The Star Standard. Reke tũthome wa mũico. Former member of parliament Kabando wa Kabado, Kabando wa Kabado, arĩ MP wa Mukurwe-inĩ, stressed that Uhuru still commands influence. Araiga atĩ Uhuru arĩ ona uge mũnene mũno gũkũ Mount Kenya despite being a retired president. Ona atarĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ atige kũhũrwo, nĩ atige kũingĩrĩrwo, nĩ haki yake. Haya, Moses Kuria, former cabinet secretary. Yes. Araiga atĩrĩrĩ, in 2027, gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2027, a new chapter will be written in Kenya's democratic journey. Yeah. Uhuru has every right to express his views and promote Jubilee as its party leader. Arakĩũrio kĩna nĩ kĩama gĩake areka atĩa? We nawe ndũkĩendie gĩaku. Rĩu marararĩ. Aroria Uhuru kĩ? Tũcoke page 8. You are asking a very legitimate question. Ĩ tondũ nĩ haki yake. Page 8 hena maũndũ merĩ. Wa mbere, thukuru iria cirarĩkirie gũ-verify rĩ, page 8 nĩ mbeca ciao nĩ iratũmirwo. Minister wa gĩthomo gwĩtwo Julius Migos Ogamba nĩ araiga atĩrĩrĩ, mbeca iria thukuru thutha wa gũthũrimwo, no rĩkaragwo tikire thukuru ithũrimwo, thukuru 30,000 already nĩrĩkĩtie gũthũrimwo, na ũkamenyeka ciĩna arutwo igana, koguo nĩ ndũmĩre mbeca ciao. Hau kando nĩ handũ harĩa ngũkwĩraga nĩ harĩa tũkũ no kũtĩtĩrithia tũgũtĩtĩrithia atĩ jaji wĩtagwo Sifuna, jaji Nixon, nĩ wega kũmwĩta rĩu rĩngĩ. O ndagetwo Sifuna ũyũ wa senator. Etagwo atĩa? Nixon Sifuna. Nĩ jaji wa gũkũ Nairobi wa igoti rĩnene. Araigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ thibitarĩ gwĩtĩkĩrio kũigaga mwĩrĩ kana kĩimba mũndũ arĩkĩtie gũkua, ĩrĩ ta njĩra ya gũtindĩkĩrĩria bamĩrĩ ya mũtigairĩ ĩrĩhe thirĩ. Kĩimba ti collateral. Kĩimba ndũngĩthiĩ uge atĩ thirikari atĩ thibitarĩ ĩgũtigwo na mwĩrĩ atĩ nĩgetha atĩ bamĩrĩ makerwo marĩhe. Acha, gũtirĩ ũguo. Tũrĩkie na page 32, Mr. Githinji. Page 32. Andũ rĩu matirarĩa ngima. Andũ nĩ maregete ngima. Rĩu mũrarĩa mũcere na cabaci. Na nĩkĩ? Tareke tũthome rũgano rũrũ tuone gĩtũmi. Andũ aingĩ rĩu nĩ maregete ngima wa Gĩthĩnji. Rĩu kĩrĩa kĩrarĩo mĩciĩ mĩingĩ ũngĩtonya rĩ, nĩ cabaci na mũcere. Niĩ ndĩ mũrĩi ngima mũno Kamau. Ona niĩ. As a person, na nona kwanja ngima ya mũtu wa gĩthĩi, ĩno ya mbembe ũgathiĩ ũkahũrĩrwo gĩthĩi-inĩ. Ĩyo mũno. Ona mũtu ũngĩ umaga rĩ, Kĩrĩnyaga ngwenda mũno. Rĩu acio matirĩhĩte. Ndinauga nĩ ũrĩkũ, ndauga mũtu umaga Kĩrĩnyaga. No ndagweta rĩtwa rĩa mũtu. Aca. Na Kĩrĩnyaga gũkiumaga mĩtu mĩingĩ. Nĩ sawa. Okay. Ndauga mũtu umaga Kĩrĩnyaga. Na tondũ nĩ ngathiĩ Kĩrĩnyaga Saturday rĩ, no ngathiĩ hau na njoe mũtu ũcio. Fair enough. Fair enough. Fair fair. I take back my words. Yes. Mĩaka mĩingĩ rĩ, mĩciĩ mĩingĩ sapa kũrarĩagwo ngima. Ũgakora atĩ hwaĩ-inĩ rĩ, mũthenya rĩngĩ mũkarĩa irio ingĩ, no hwaĩ-inĩ ũkona nĩ kwarĩo ngima ya nyeni na rĩngĩ na kanyama. Rĩu thikũ ici nĩ mũrenda mũno kĩrĩa. Haya bado sorghum and millet, mũhĩa no gĩthĩ. Nĩ irugaga ngima. Nĩ ĩnyitaga nda ĩ. Mũno. Ĩkũnyita nda mũno. No rĩu mũrarĩa mũcere biũ na cabaci. Mũndũ agakũnja cabaci 4 hwaĩ-inĩ. Niĩ tũmaka niĩ ndiũrĩa ngekwo. Na ndĩrakaria gũkanio nĩ Ngeco wa Mbũi ndigane na ngano. Nĩ ũrĩaga? Nĩ ndĩrahota gũikara thikũ 3 ũguo itekũrĩa. No ngano ketakĩrĩ gacama, cabaci ketakĩrĩ gacama keho we. Ndikane rwathiĩ gĩcagi ũkarugĩrwo gacabaci nĩ mũkũrũ. Ũkaigua gacabaci kau ũrĩa kahana. No kenda ũgaceke. He keho kahana karara. Nĩ karara? Ĩ karara. Karara karara yakoragwo ĩ cabaci nuthu. Cabaci kĩenyũ rĩ, nĩyo twarĩa ĩ karara caina, ũkerwo tinda hau caina karara. Rĩu rĩ, no igua rĩu andũ nĩ mararega kũrĩa ngima. Na no nyende kũigua mwĩroreri gĩtũmi kũratuĩka gĩtũmi nĩkĩ? No ĩ mũtu wĩna goro ĩ. Mũtu wa ngima ũtakĩrĩ na goro gũkĩra wa ngano. Wa ngano, ngano ĩ goro. No ũngĩtuĩria rĩ, ona maize production nĩ gwagũĩte gwakora rĩu andũ aingĩ matirakũria mbembe, na arĩa marakũria mbembe maracithondeka ci cia irio cia ng'ombe kana irio cia mahiũ. Alafu nona andũ aingĩ Kenya nĩ anake, nĩ ciana ici matiendete ngima, mendaga cabaci. Mwanake aragĩkũnja 6. Mwanake agathiĩ agakũnja 6. Irĩa rĩmwe. Kwanja he nyamũ mararĩa na ndonirio nĩ Jimmy gũkũ mena Karanja. Mamĩtaga smucha. Nĩ rĩu smucha rĩu nĩ ũkoya cabaci ĩgakũnjwo na kĩrĩa na gĩsausage ĩkagũthwo ũguo. Nĩcio irio cia arutwo a university. Nĩ agekĩrwo kachumbari. Rĩu nĩ kũrariga gũgũthiĩ atĩa? Andũ aingĩ nĩ mararega kũrĩa ngi. Ngima. Ona he mwanake ngoraga na haha rĩrĩ. Nona haha university-inĩ ya Nairobi ũtanakinya St Andrew. Kĩmũtĩ-inĩ kĩ hau. He mũndũ hau ũrugaga cabaci. Ĩĩ na ciaragĩrwo raini. Ĩĩ ona rĩmwe twĩ jamu-inĩ ndĩkũmwĩra atĩrĩ ndũnjohere ĩmwe ona niĩ. Ĩĩ mũndũ aiguaga atangĩrũgama. No cabaci ikwende kũrĩo nĩ andũ rĩrĩ mararuta wĩra mũingĩ. Angĩkorwo Kamau ũroka wĩra wa gũikara haha thĩ, ndũraruta wĩra wa mĩnoga rĩ, tigana na ngano na ũtigane na ngima. Nĩguo. Rĩu ndirĩaga kima. Ta rĩu nona ũngĩhota kũrĩa tũboco twĩna mboga maboga ũguo ũgatukania nĩ igũgũteithia mũno. Nĩ ũtukanĩtie na mboga rĩ nĩ tigũkũrĩa nda ndĩgũkũrĩa. Gũcia tũkinya hau ĩ ndikawe na message igĩrĩ ithatũ ngĩthoma nĩgetha ndĩmũtige na Mheshimiwa Waiganjo speaker wa county ya Nyandarua. Wangũi ekũrĩa aya waranjĩra atĩrĩrĩ kagui kanini ka mũrata wake rĩ getagwo Saddam. Atĩ nginya na yakua rĩ ciana ciaku nĩ ciekire mathiko na nĩ ihe nĩ ciendete ngui mũno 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 makĩrĩ cio ihũthĩra kũhĩta. Ngui ĩkĩrĩ ya kũthi kũhĩta na ihe nĩ cia kũhĩta. Wang'ondura na njĩra yake ĩtagwo atĩa ekũrĩa US nao mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muigai nĩ anjĩra atĩrĩ nĩ aririkana Muigai ũyũ Muigai wa Njoroge na ti Muigai ũrĩa mũini ũyũ nĩ captain etagwo Captain Muigai aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ akena mũno nĩ twatĩtĩrithia atĩ kaũndũ gaka karathirwo nĩ Gen Z kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ũthaya rĩ Gen Z marecokanĩria kũgerera TikTok na marehota kwĩorganize rĩ nĩ karatuonia atĩrĩrĩ atongoria mathaka nĩ megũtigwo nĩ mbeũ njĩthĩ ĩgĩĩkĩra maũndũ mayo hatarĩ matarĩ ho. Nona tene ũrĩa mũndũ arathondeka gĩgongona ũgeta ateti nĩgetha makũhe kanyamũ rĩu andũ ethĩ nĩ mareherera kĩũndũ kĩu nĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ mao na makeorganizera maũndũ mao matarĩ na ateti na matarĩ na andũ tũngiuga thitonga makeorganize na makahota gũteithia mwana wao kana mũndũ ũmwe wao. Rĩu no twarĩkia. Good. Ngathĩti cia ũmũthĩ cihana ũguo mwĩroreri ndigũciria hewa ya twaranga twacithoma ta ũrĩa ciandĩkĩtwo mũndũ angĩenda makĩria no ethere ngathĩti yake no ũguo nĩguo ngathĩti cihana cia mũthenya wa ũmũthĩ mũico wa mweri wa kenda mwaka wa 2025 mwaka ũyũ watigia mĩeri 3. He mũndũ wandĩka harĩa YouTube agatwĩra atĩrĩrĩ to Peter Uranjo araiga kũringana na woni wake rĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i agĩrĩire kũgĩa na kĩama gĩake nĩgetha ambe anjie na kũrĩa kwao tondũ aroneka ta egũtigwo nĩ nginya Asimbarati koguo siasa cia kwao rĩ nona Malala nĩ ambe acoke mwena wake. Niĩ ndingĩmatara maikare ũguo ke maikare ũguo ũrĩa marĩikara. Mũndũ nĩ etha kura kũrĩa kwenda bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe Njoroge ũrĩa ũgathurwo eke atĩa athurwo na twĩtĩkanie ũguo kwerwo atĩrĩrĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna wĩyathi na kĩhoto gĩa gũthiĩ kũrĩa guothe kĩngĩenda gũcaria kura. Kĩama kĩa DCP kĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ kũndũ guothe gwetha kura kũrĩa. Kĩama kĩa UDA mena wĩyathi. Kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, kĩama kĩa Wiper gĩa Kalonzo Musyoka, kĩama kĩa ODM ciothe gũtirĩ ndũkaigue atĩ kĩama gĩaku ta gĩkĩ nini na gũtirĩ mũndũ ũikĩtie kura cia andũ mũhuko wake. Aca ta rĩu ndũrĩ na kura yaku? Yakwa ĩrĩ o haha. Ndũrĩ nayo? Yakwa ngamĩikĩria mũtongoria ũrĩa ndĩrenda na ngakorwo thuthurĩtie wega na ngathũrima kĩmeciria. Ta rĩu niĩ kura yakwa ndirĩ nayo no ngai na ng'ania o ng'ania ndigagĩthura ũrĩa ngwenda ama namna gani? Hivyo kweli. Yes. Na amwe nĩ gũcokia ngacokia ya tondũ niĩ ndiũĩ kũingata. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, Beine 199,000 cash. Marihine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Tired of late rides and shady charges?